Itu rĩa kĩeha rĩkirĩte itũũra-inĩ rĩa Mang'u gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo thĩinĩ wa kauntĩ ya Kĩambu kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ũrĩa wĩrĩga gũkuo nĩ mũiyũro wa maĩ rũĩ-inĩ rwa Karĩmĩnũ. Brenda Njeri na ũrĩa ũrakoretwo arĩkia mathomo ma thekondarĩ thukuru-inĩ wa Kĩriko akuuirwo nĩ mũiyũro mũthĩ wa gatano ga kiumia kĩhĩtũku kũrĩa arĩ hamwe na arata ake na rĩrĩa mainũkaga We agĩtigwo thutha na agĩthiĩ gũthambĩra rũũĩ-inĩ rũrũ, ĩndĩ agĩthererio nĩ maĩ kuona rwarĩ rũiyũru makĩria. Kũringana na Ann Njenga, na ũrĩa nĩ nyina wa Njeri, nĩ atarĩirie atĩ mwarĩ, marĩ hamwe na arata ake, mathiĩte kĩama no gũgĩkinya mathaa ma thaa inyanya, akĩamũkĩra thimũ kuma kũrĩ mũratawe na gũkorwo agĩtũngio ndeto ng'eni ĩgiĩ mwarĩ. Kĩeha twĩna kĩo kĩingĩ mũno tondũ nĩ wona nĩ mũndũ tũtarĩ nake, rĩu nĩ ng'ano tũraheo, rĩu kĩeha twĩna kĩo ona tũroria o tũkĩmuone tũkĩmenye nĩ ma e gũkũ rũĩ. Ndahũragĩrwo thimũ kĩndũ thaa inyanya na nuthu nĩ mũtumia wa mũrĩmo ũyũ, akĩnjĩra hiũhe na ihenya na ndigaikare. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra ĩhĩ ũka na ũke na ihenya. Mageria ma kũruta mwĩrĩ wa Njeri makoretwo makĩringa ihiga kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe kĩhĩtũku No gũgĩkinyĩria mĩaraho ya ũmũthĩ, mwĩrĩ wake nĩ wonekire na watwarwo mocarĩ-inĩ ya Njenũrũ Kago mwena wa Thĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.